Chairman Ben Gidai. Wapi makofi mazuri ya Ben Gidai. Ongera ndio ndugu mpendwa. Karibu sana Chairman, utufuatilie kwa tuendelee na yale tena. Thank you Pastor. Nashokia gado. Gedire ile ugotomo kumia Yesu Kristo. Unena wa Kristo roka. Na no ndirona kwende hanini geithia mundu high five gugu mwire piki hanini geithia ko piki hanini geithia ko piki ondio ngegetha tugithikubaraganite wega nigenaga muno rĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ wa Kathore tondũ ũnini wakwa nĩguo ndakũrĩire na ngĩrererwo itanacoka rĩu mĩaka-inĩ yo ngima ngĩkora ningĩ ndĩ PCA na kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno gĩa Kathore nĩ nyĩmbo. He ũndũ tũkwaye twarithagio na twĩ harĩa mocarĩ-inĩ megũtũtwarithagia ũkaigua kaũndũ kau nĩ karaingĩra na nyĩmbo ici tũgaga irurumũkaga. Mwathani arĩ ndere-inĩ cia iria nyuma nĩ thutha ũkaikũrĩrie ũkaiguohera ndĩyatini Jimmy na Johnny na mwaka ndire ndatrabao mutike horera rohi ndumuhutire rohi ithuĩ tũtarĩ nawe tũrĩ ahũthũ Kristo mwĩhoko witũ nĩtwagũthaitha na wakũmenyaga hinya witũ ahũrĩra irohi nĩmwaigua no ndĩreuga Johnny ũrĩa mũbatithanio ugaga ndĩkuo kana ndirĩ kuo ndĩkuo kana ndirĩ kuo nĩ harĩ mũciĩ tũrĩ kũingĩra tũhũ tũtakuĩte mĩtĩ itũya mambĩro na thutha tũrũme Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩthege na tũkuĩre mũtharaba ũguo nĩ mũndũ ũrĩomwenda wake Mwathani na gũtarĩ ũndũ maiti ona thĩ yothe ĩngĩtuĩka nĩ yaku ndũngĩhota kũhonokia muoyo waku ũngĩgunĩka nĩ kũmĩtiganĩria nĩ ũndũ wa Mwathani na injili yake Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩthege na tũkuĩre mũtharaba ũguo nĩ mũndũ ũrĩomwenda wake Mwathani na gũtarĩ ũndũ wa injili yake. Wapisha kwenda vigelegele kwa Yesu nĩguo nĩndĩkĩtie kũina tondũ ngwenda kwamba gũcokio na mũciĩ kũrĩa ndoimire. Rĩu Bishop JJ noigua ndĩkuo thengio mũno mũno mũno. Nĩngũhoya tũinĩrwo rĩngĩ terĩ kana atatũ tutanacoka kũgweta ũndũ ũcio ũngĩ twĩna Cege wa Wili ũrĩa ũtwĩraga guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe ma ona makũmbĩ yathĩkĩre kwĩ mũthenya mwega kana na ndũtigane
Na Kigoma wapi makofi yake pia. Twina Pastor Lawrence Ona, twina Warwendo Serem, na twina Wakafra Joseph Mayano marumbe maira adimo bune na age aiki othe ndirenda matubutirie ifungo igere tondu bata ni atwira ni atuhenda gikaingĩ ta ithano ithe tugega kũhũthĩra kamwaka kau wega rĩrĩa mũndũ haiba gũmwĩre hũthagĩra mĩeke wega wanengerwo. Koguo DJ ndũgĩtũhe mũini ũrĩa ũharĩrĩirie na ndikwenda mũkanyakanye hau, mwakanyakanya tũkũreha na igũrũ tondũ nĩ mweke twaheo mũnini mũno nĩ bata na twĩra tũhũthĩre wega. Na rĩu nĩndona Charity ndĩroka kũheherera kaũndũ. Basi ona nĩanjĩra ndagĩka icio tũkũhetwo, koguo kwenda aini othe mũke haha no mwĩgwete aini terĩ kana atatũ, no tũcoke tũine rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ tu, no tũhutie rwa Kigoma na rwa Sega wa Wili. Aini ũkai ndagĩka ĩmwe tuge ona kanua ũrĩa tũinaga nĩgetha ndikahinge Father tondũ ndero ndiriguona nĩ harĩirie. Twĩtĩkĩre gũka mũndũ akahutio ũguo na kanua akauga ũrĩa ainaga, ona kamanda wake ndamuona ũrĩa augĩte athebete kanitha-inĩ mũtungatĩri na acirika atatũ makĩringĩka, na rĩu ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka gweta o ũrĩa ũinaga